ete morani akina ithe nĩaraigua akĩaga wendo wa mwana ũcio kaya moyete thutha wa kuga mwana ũcio rĩ nĩarendaga kũmũneana kũ rungu rwa tĩri nĩkĩ You see, Jemore is a rally enthusiast and a practice rallying. Rallying is not a cheap sport. Wina skill. Wina skill. Na kanyamu. Todo go safari for fun. It's expensive. It cannot be cheap. Taruku assemble safari rally car. An average one can even cost you up to 20 million. Don't be ajike. Zajige no inyo mwana Toyota Celic mukora Subaru Impreza au cia tiniria cia Sheriff wa Speed. Icio ni nyamũ thondeke wega biũ. This is expensive. Rĩu Jemu nĩ magĩkoragwo na club ya Domei with mathiaga rallying. Kwenyeria mĩtoka. Magathi na oko Pokot. Magathondeka leg. Nĩ rĩu safari ĩragwo leg. Yes. Magathi na oko ũguo kũrĩa Bura. You know they go all the way. Rĩu ithe mũnini rĩ ni akionagio to video akero ha muthe turare kundu gwitagwo kini Samburu. Yes, go kuni Samburu. Turatuika ni guturathi ginya Serengeti. Ha turare kundu gwitagwo turathire ginya Longido. Actually we crossed the border. Ojoja kale bakabda ni uri ndwara ni mwana ni wewe ni uri ndwara ni uri ndwara ni ajo kai godo esa kile kamna ni ngemo baba gori itoke mukuenanga na kali kau. Yes. Leure. Yaragĩkuirwo and he is not amazed or amused. Mũkuo kana mũkuani? Mũkuo. Ithe rĩu mũnini wa Jemu. Yes. Tondũ rĩu rĩ marabangania mathiĩ leg ya rĩrĩ na gũkũ ũguo tũrathi marĩ just after Isiolo. Yes. Na nĩ rĩu rally chama wa safari rally nĩ off road. Yes. Ndio. Ama yarakĩingĩra ngari wega. Ndũĩ mokirio wega kahora na ngari cia kawaida. Nĩ safari ali kuagwo nĩ ngari ĩgũthiĩ ĩthiagĩra na bara na tira ithimũ tukena safari ali ĩtarĩ racing kana activity. Yes. Nĩ gũkuo gũtwarwo kũrĩa ĩrathiĩ gũ perform. Oh yes. Muthee Matthew rĩ aragĩkĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩa navigator. Matito kodre metagwo navigator. Yes. No hererio wega arĩkĩrwo helmet arauga twende sana kinya nyamũ nyamũ nĩ thiĩ milioni. Mzee Matthew rĩ iranga rĩa mbere aigua tatiga kagũkũrana namba 4 nyamũ yanjia gũthiĩ rĩ mũthuri anjĩria mbu hau Jemuthi rũgame ĩyo kona Ngai nĩ mami oye boy Ngai nĩ omboka njohore Jemuthi ndaigua kũrũgama ndaigua oi Ngai kinya break nikuza kilema nyokungu Ngai kira muthe hore ngekua ni hore oh muthe anake kamiguthangie kingura gĩcicio gĩtingũka makinya rĩu kũndũ ũguo tuĩkanĩtie werũ kũrĩa James arakĩrũgama athekereire John mũndagani ũyũ nyona nyume nyone yorora gũcoka magũrũ ero muthe maũndũ nĩ merĩ ũingĩre ngari kana ũcoke magũrũ harĩa he mĩrũthi 8 ĩikaraga ho na hĩndĩ ĩyo mathiĩte kilomita cigana 32
he nginya na nacho nagaganya na rĩu haha o tũrĩ-rĩ ona nĩ tũikarire nja mũno nĩ cituonire niĩ no twambire tũnyue muma tindũkũnjokia ũguo tamba ũnjethere mũkwanji wakwa kũu thĩinĩ githĩ na tũrageriragĩria gũkuo njĩmũthĩrwo akĩmũra thĩrĩ atonya mũthee atiega cewe nyothika ona mathiĩ akahora yani ũguo gatarĩguo ngani ya mũndũ wĩna hakiri ĩtwaragwo akinya andũ njĩmũ akambia rĩu nĩ arutĩire mũhĩrĩga mũkana mwĩrĩ angĩkĩaringwo ijerũ nĩ njĩmũ ciaga gũkue na ndorondore icio ciao rega biũ nĩ itanya rĩa kwenda gũkũraga gwĩkũndratĩtio thakame rakenda na 44